gukorwo kiyaka we mwene na gukorwo hita ringi ni urathie na mbere na kwimenya wiyo personal delivery ona kana uhoro wigi gukorwo ati we ni urathie na mbere na kwiyaka kana kwimenya na kaundu kamwe twirwo ni atiriri rimwe ri ikaga mathabu maku maria wanate no gekaga mathabu maku maria wanakorwo ati ni uragia kindu na hindi no hita ringi urathie na mbere na gwika mathabu maya ri mundu oyaga miaka yaku ukoya atiriri hita ringi nginyagia ngioka githoma kinya class 8 no wega aria makinyire form 4 ugikinya aria makinyire hita ringi ugika certificate it is well ugika diploma yaku ni sawa sawa ugika degree yaku ni sawa ugika masters yaku sawa sawa ona gikorwo hita ringi ni ukinyite ugika PhD yaku kana ugakorwo hita ringi ni ukinyite level yo gumono goshikwe ngai na level ino yothe ukirora hita ringi mundu ni ambagiriria kurora atiriri miaka iria ndambiririe guthukuma ri kana my head season kimera giki giakwa kia mawega kire ndambiririe guthukuma ri okay mweri wa mbere mundu ni akirutaga tubesho gagikora ati wagure tarigi mamu wanyu kindu wagurira baba wanyu kindu kana hita ringi he kindu uturite wonete mucie gutire kana ni kuri nginya andu aria marutaga fast food ati besha ciothe we arutira mwathani na kana ni kuri nginya andu aria marutaga gicunji gi 10 mundu ciagakora ati hari andu maratwarana na ngai na ni aruta besha icio ciothe haya we wona wathie na mbere na gukorwo gitara maundu maya mothe kana hita ringi wakorwo githie na mbere na gutara maundu maria mothe hita ringi mwathani agukinyanirie ugakora atiriri na miaka ino hita ringi ndambiriria ndina miaka 40 ndina miaka 30 oyo ndakwira yothe winayo ndina miaka 80 ndambiririe guthukuma ri miaka ino hita ringi haha ndambiririe guthukuma ri ni miaka igana hita ringi thutha wa mweri ndaruta gicunji gi 10 na ndeka fast food kana hindeka tumundu turia nderire ngai na miaka ino hita ringi ndatarari igoka tuge taringi 10 ugatara atiriri ndari hago mbeca cigana hihi taringi ugagitara mukawa wakwa saruni yakwa akorwo hita ringi ni gabiacara gakwa ndekaga kana kaundu ndekaga mbeca ici nicio ndararagia ni tuge hita ringi wararagia 5,000 ni tuge hita ringi mweri wa tara waiko akoragwo kinukia 10,000 ukoya miaka ino oro mwaka wina miaka 10 wina miaka 12 wambuini ki wina mieri 12 mieri ino 12 ukoya ukahura maita ukoya ntiriri uthukumite miaka 10 ugakioya ugakiona atiriri ni mieri 120 mieri ino 120 twaheana cire nini muno makiria uhonoketie mweri ri ni tuge ni uhonokagia 5,000 na ni tutari ogwo tu na nitwarera 5,000 ugakia 120 months na ciringi 5,000 watara ogwo hita ringi ugakiona atiriri mathabu moko ona reke ndare na 10,000 nigetha mathabu mahuthire nigetha tuonie atiriri hita ringi cioka ki 120 months times ciringi 10,000 cigoka cigana 123 123 ukakora atiriri cioka 1.2 milioni imwe na magana meri miakio yothe ugatara ndirauga ati nicio ntondu ndiramenya ni kuri nginya andu mena bilioni nya fegi mena bilioni 5 rucini haleluya ndiramenya kwi andu ndirariria trillion ya trillion cihurite fegi akinginya ni makiria ma trillion cigite decillions kwa bata ogwo no gakora hita ringi mbeca ciothe ri ugatara wi mundu ukauga hita ringi irio ngiria cigana ona ukaruta hita ringi cukuru ngirira mwana cigana ona ukaruta taithi hita ringi na gicunji gi 10 ngiruta ici ngitaringi hita ringi ugagitara ugathiutarite ogwo mathabu maku iria ciatigara ri ugaikara ukiyuria atiriri njikite atia hihi taringi ni tuge ciatigara tuge ta ciringi 500 ona kana ciringi 200 ugatara muturire waku tondu haha ndakwire ni balance diet ya kiroho ni gutara hita ringi maundu ma kiroho kwambatira kimuturire kwambatira kimeciria kimathomo kwambatira na njira ciothe ukauga atiriri taringi ngirora 500 ri he kundu kwendagio broti ciringi 300 ni ndegurire kana cia ni atia ndekire wa vata hita ringi akimaga gitara ndambire gwakira muciari wakwa ngumono goshikwe ngai ugina kiega gitara ndambire guthomithia hita ringi kama sister kare kanini kana kama brother kare kanini ugina kiega gitara hita ringi ndambire gwikona na maundu macio mothe no mega watigaria haha niguo ucoka kurora atiri ndari ki mundu mai mothe ni na ni ndekiria atia ni hari kindu ingirugamia ingionania ona reke ngwire ona korwo hita ringi to mugunda no korwo hita ringi nginya uratara thiini wa all unit yaku kana haria wigaga tuindo twaku kuga atiriri ngai mwaka ucio mandahotire kugura kagombe ukekirira tiki we ukehurira ukekera mwathani wao he kaundu ndekire ukauga mwathani hindio nigo ndahotire kurithia nguku iria nyingi muno na ha niho ndarutire ciringi 10,000 ciakwa ukehurira mathabu mangi ni njo niguo gathikiriria makihurira hana ngamuria wikaga atia tugeka mathabu ma biacara na ona ukaigua hita ringi gwi kumwe turathie wega na kuria kugi ukaigua mundu ucio hita ringi ndanathie wega uria kwagirire na mothe tugaga no haleluya no na tukiuga ni haleluya ri ni wega gutaraga mathabu maya ni wega thokera mwathani atiriri hindi mo hita ringi ngai agikwira rihira kana cukuru hita ringi ngai agikwira ika kiundu kina gia
muturire nigetha hindiria maundu mahana ta mahitana ukera mwathani manie mwathani ririkana hindi na ndagwikire ona ririkana hindi wanjitirie mushara wakwa wothe mwathani ririkana hindi no ngai mwathani ni hindi ria hita ringi mitu ari muraru ngiamba kumurora baba itu kana hita ringi nginya andu aitu kana hita ringi mundu ucio baba wabataraga ririkana ni hindi ria twetirio ndirisha kanitha-ini mwathani ngigura ukamwira nani mwathani baba ni ngwenda kwambiriria kuona umithio ici ngihita ringi ugatara ukona atiriri ona korwo hita ringi ndiahotire gwakari ni ndekire kaundu gabata kangionekana nigetha ukambiriria hita ringi kwihuragira ruhi kuria kwagiriire nigetha nakuo gukurona matiruka maya tukambiriria kumahoera kiroho-ini ukira mwathani hindi no ndari na ciringi milioni 1 ri na manama gutire hindi undu ndekire kana hindi no ndari na 200,000 ri ona kana hindi no ndatigitie ciringi 10,000 ta ici ngunengereria mundu mwe ha happy go jeki 5668989 ri ciringi 100 kiugo inoro ri ukauga atiriri ni atia ndekire ndaruta gicunji kia 1,000 ri ciringi 9,000 ndekire atia mundu ukambiriria gutara mathabu haha niho wambagiriria kuona atiriri ngai no korwo ndanyuire mbeca ici ciothe mwathani no korwo mbeca ici o hindi cioka guyuka kimurimu mwathani no korwo hindi hindi hitarigi kaundu gaka goka ga kirathimo gugi mbeca citu kuhurunjuka nikio turahoya wiki na nikio turera mwathani ithuĩ moko maitu ni ukumarathima twatara mathabu maitu hindi ria miaka yothe taga tukona ati maita maingi ni maria twana kunengereria mwathani maya mangi makeri ni maria wana tuteithia kurera ciana maya mangi ni maria mwathani wana tuteithia kuiga maya mangi ni maria wana tuteithia kwiyaka maya mangi ni maria wana tuteithia kuiga nginya utonga wa ukuru-ini tondu nginya kiumia giki ni tukuhoera utonga wa ukuru-ini tondu thiini wa ibuku ria kiambiriria 25 kamuhari ga keriri Biblia yugaga atiriri ati na Abraham agikura na agithie na mbere agikuraga mwathani ari hamwe nake na agithie akimurathimaga uguo ni kuga atia ati nginya ukuru-ini witu tandu ndirariria rucini amze Kariuki na mzee wa Soime na miaka igana gukiria uguo na ari angi mwena miaka na 80 na nginya 70 na 60 ona 50 tondu ni mukinyire hau riu ni mwambiririe gukorwo ati oro ni nyino mutigitaro kirathi kia ati murethi kana 55 ati mwathani ati nginya ukuru-ini wakwa ni urandathima ati angikorwo wari na Abraham agithie agikuraga na mwathani ari hamwe nake ni amurathimite riu rucini ruru toya karatathi na woe karamu wire mwathani ndambiririe guthukuma ri na njikite atia karoni kana ndarihirie atia ni ati ingihurira ruhi ni kundina matiruka maya monekana ri ni mari na umithio kana miaka ino yothe nginya hatiri gaciringi uguo nginya meigire handu kana kanyamu uguo tu ungiiga kana nginya handu thi wathie kanitha-ini ya Ngai ri gutiri nginya handu ngiri kana waheanire kindu maundu ta maya nimo maturwagirira nigetha hingiria twita ringi turehurira gwikira mwathani hau ni ndekire wega naho haha mwathani ndirukite nikuo guku turathie na mbere na kuhoya kwira mwathani ithuĩ Ngai moko matheri tutinuka aca Ngai ithuĩ mwathani ni ukurathima kiria giothe tuonaga ni thaa 11:30 ngwendete kuga thaa 10:30 ni thaa 11:30 na ni ndirenda gutuga mundu umwe oro riu nigetha hita ringi tugithie na mbere nake kureterere ciringi milioni 1 eterera thiini wa 5668989 egwikira kiugo inoro acoke ningi ekire ciringi 100 nigetha nake mbeca cimukinyire na reke nigetha tucaranie na mundu umwe oro riu ndimutigire mbeca we hita ringi ugika mathabu maku ri ni kuruta kana ni kuongerera guku kuruta gwokire ri gwokire na njira ya kiunga ihita ringi ugika undu wonekire kana gwokire na kiundu tangitariria nginya andu aria mabutagwo wira mugicokerithagio roho ni tukukuma kiumia giki Ngai angirogacirithia andu ake ni arenda guturathima mwaka uyu nikio araturuta maundu ma kurathima ciari maundu ma kurathimirwo tiri maundu ma kurathimirwo ira moko maitu nigetha tugie na umithio tondu kiu nikio gikeno kia Ngai amen hau niho ndi na ngiambiriria kurora muhotani nigetha nake